Muigai wa kĩũngano kĩa agũri na arĩmi a iria gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Dairy Traders Association Samishera augĩte thogora ũcio rĩu wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 30 na 40 o harĩ ikonia, ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie arĩmi na gũcũngĩrĩria namba nene yao gwetha mĩthemba ĩngĩ ya irio iria itakinyanĩirie ikĩro. Handũ ta mĩaka ĩrĩ gũtiurĩte na mbura na njĩra njega na mwaka ũyũ ũrathire gũtirarĩ mbura. Koguo irio iria cionekaga kana indo iria cioneka supplements cia kũhota gũthĩa irio cia ng'ombe nyingĩ ciumaga kwĩ mbembe. Rĩu mbembe rĩ tondũ gũtikĩrĩ rĩu irio iria kĩrĩ igakorwo cikĩrĩ na goro. Shera ningĩ nĩakaĩte kuumana na kuongerereka gwa kambuni cia Gathungo iria ikoretwo ikiungumia arĩmi mamirioni maingĩ ma mbeca na njĩra ya kũmenderia indo iria itathingatithĩtie ikĩro. Na ikĩo ngũrio na Kenya Dairy Board na regulators ona Ministry ya Livestock ihote kũregister kambuni icio ciothe ithondekaga indo icio cia irio cia ng'ombe kana no horo wa ndawa cia ng'ombe nĩgetha imenyeke atĩ ici nĩ substandard, ici nĩ cieherio. Gwa kahinda-inĩ gaka thogora wa ngonia ya kilo 70 ya irio cia Dairy Meal irakinyia gatagatĩ ga ciringi 2,200 nginya ciringi 3,000 iria nĩ kuongerereka kuma harĩ ciringi 1,500 cia hau kabere. Shera ningĩ nĩ augĩte he bata mathogora ma iria makorwo makĩmũrĩkwo, akiuga nginya ndagĩka-inĩ ĩno arĩmi matiganĩrĩte na thogora wa gatagatĩ ga ciringi 35 nginya 38 iria makoretwo makĩgũrĩrwo, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca icio gĩkoretwo gĩgĩthirĩra mahũthĩro-inĩ. Ningĩ nĩorotete thirikari cia matũra akiuga itionanĩtie itemi inene harĩ kũgaĩra kĩgĩna kĩnene rũhonge rwa ũrĩmi na nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi na mathomo hamwe na kũgacĩrithia waki wa iganda iria ikũhota kũgũrĩra arĩmi na gũthĩĩra arĩmi iria rĩingĩ. All counties mathondeke milk market places atĩ ithuĩ andũ a kuumana Ikuru kana andũ a Murang'a ithuĩ andũ a Nyeri nĩ tũkũhota gũcindana na county ĩrĩa ĩngĩ kũruta iria rĩingĩ na iria itheru na andũ aitũ makanyua iria mũno. Kũringana na mĩtaratara ya ũhei wa irio kuma kũrĩ ataaramu, ng'ombe ĩmwe ĩkoragwo ĩkĩrĩa kilo 6 cia irio o harĩ ikama o mũthenya, ũndũ ũrĩa nĩ ngarama nene kũrĩ mũrĩmi wĩna ng'ombe makĩria ma ĩmwe. Mũthamaki wa bũrũri Uhuru Kenyatta kiumia gĩthiru akĩhingũra kĩganda kĩa iria mwena wa Eldoret nĩ akorirwo akĩanĩrĩra thirikari nĩ gũthengia magoti ma indo iria ihũthĩkaga harĩ iria na nĩguo gũkinyĩria arĩmi moguni maingĩ. All yellow maize shall be imported duty free, ndio wakulima waweze kupata hayo mahindi na kutengeneza chakula ya ng'ombe kwa bei ya chini, na ndio pia iweze kuongeza mapato ya mkulima. Nginya ndagĩka-inĩ ĩno notani 70,000 na 150 cia mbembe cia gathirikari irĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ, kĩũngano gĩa athĩi a irio ici makiuga thia ũyũ nĩguo cũngĩrĩirie kũhaica kwa mathogora maya. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Wonjoria.